Ndereti ya marihi ma maai maria aikari a Murang'a makinyagirio ni kambuni ya maai ya MUWASCO no ithiete na mbere na kurehe nditimurano gatagati ka Ngavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria na bodi iyo ya maai. Ngavana wa Iria Augite ati thutha wake kugeria maita maiganona gwitia mucemanio na kambuni ya MUWASCO niguo mariririe marihi macio ma maai, kambuni ino ikoretwo igikira iremithia kimwe giacio ari guthii igoti-ini kurugamia mucemanio rita ria muthia ari wa gatatu kiumia giki. Ati tugirio gwika mucemanio wa kwaririria maai maitu ati no tuhutie kindu kiria giothe giguku thi ino no he kindu kimwe ati Ngavana ndangihutia haya egwathiete kundu guku. Kuringana na Wairia, aikari mararihio marihi ma iguru gwikirirwo maai kwao micii na oho makarihio thogora wa iguru kumahuthira. Hiyo maji ikipewa leo hata kama wana madeni ama hawana, by next month bei itakuwa chini. No na gukiria uguo, kambuni ino ya MUWASCO ni ireganite na mĩario iyo. Kugerera njira ya thimu, MD wa MUWASCO Engineer Daniel Ng'ang'a augite marihi ma maai guku bururi-ini maiguanĩirwo hamwe na thirikari nene na makihitukio mwaka-ini wa 2015. Harĩ lita 6,000 cia maai, kambuni ino yugite irihagia ciringi 360 na ciringi ingi 50 cia mita. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngavana wa Iria uria ugite ni ikitio nja harĩ mibango ya uhuthiri wa maai Murang'a arathi na mbere na kuhingura ndobori icigo itiganite cia Murang'a na makiria iria citakinyagirwo ni maai ma muberethi. MUWASCO yugite ndĩngĩhe mweke thirikari ya kaunti gwitia mucemanio wa maai king'ang'a-ini indi wagiriirwo guikarirwo thi na gutabanio na njira iri na mutaratara. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Ainuke